mangĩ ona nyingĩ gũikĩrie mũrata kana mũndũ link nigetha onake agĩkorwo akĩamũkĩra tabarĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Na rĩu ngakĩenda gũgĩkorwo ngĩkũririkania warora gĩcicio kĩu gĩaku wega nĩ ũkuona namba ya WhatsApp, namba ĩyo ũngĩandĩka woni, ndũmĩrĩri kana kĩũria ũngĩkorwo wĩna kĩo nĩ tũgũkinyĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe kwa Instagram na kwa X nĩ Kameme TV Kenya. Mĩena yakwa yothe andĩka Wangari wa Njenga nĩ tũgũcemania nĩ niĩ mwenyewe tũgũgĩkorwo tukiaria hamwe nawe. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ngwĩraga ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka, ona niĩ ndĩ mũtangathi hena maũndũ itangĩenda gũgĩkorwo ngiuga nĩ njũĩ na ndiũĩ, nĩkĩo ngoragwo hangĩte kũndũ na kũndũ ngamũrehera mũtaaramu kana mũgeni egũgĩkorwo hihi agĩtũhingũkĩra meciria, agagĩtũmenyithia maũndũ marĩa ekaga, ũrĩa ambĩrĩirie, ũrĩa biacara ĩyo ikarĩte, na nĩgetha onawe wĩ hau ũgathoma kaũndũ na ũgagĩkorwo ũkĩmenya mwena ũcio gũikaire atĩa. Hihi ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora kĩ? Ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora indo cia mĩako. Nĩ wĩiguaga thimiti, nĩ wĩiguaga cuma, nĩ wĩiguaga mĩcumarĩ, nyundo, na ũgagĩkorwo ũkĩona nyũmba nĩ yarũgama. Indo icio ciothe cigĩkoragwo cigĩcokanĩrĩrio nĩgetha nyũmba ĩrũgame, nĩho tũgĩkorwo tũgĩcũthĩrĩria tũkĩmenye hihi andũ arĩa makiugaga no mende kũhingũra hardware mangĩambĩrĩria kũ, makinya nĩ marĩkũ ũngĩgĩkorwo ũgĩkinyũkia. Indo icio rĩ ciĩna umithio, ũngĩgĩkorwo ũgĩkĩrora maũndũ marĩkũ na challenges cihana atĩa biacara-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmenyithio nĩ mũgeni, na ũmũthĩ nĩ nyarari egwĩtwo Catherine Nyambura, na egũgĩkorwo agĩtũmenyithia ihinda rĩtarĩ coho. Koguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndakũnyita ũgeni officially tũtwarane na niĩ wanyu Wangari wa Njenga. Reke tũgeithio nĩ mũgeni witũ atwĩre etagwo atĩa, arutagĩra kũ na maũndũ marĩa atũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona kiumĩte kaunti ĩrĩkũ. Karibu sana. Thank you so much. Yes, Wangari wa Njenga. Thank you. Asante sana. Nĩ ũndũ wa kamwenyaga gũka tũnyitanĩre nawe hũmũka. Kwa marĩtwa nĩ Catherine Nyambura wa Kamau, na nyumĩte kambuni ĩtagwo Builders Point Hardware, na nĩ tũkwaria maingĩ kuhusu kwendia kana ũhoro wa indo cia mwako. Yes. Thank you muno makĩria. Asante. Na nĩ itũra rĩrĩkũ hihi? Nyumĩte Kiambu County. Tũrĩa kũndũ kũmwe. Tũrĩa kũndũ kũmwe, yes. Nyumĩte Kiambu County. Na biacara ĩrĩ Kiambu County. Yes. Wow. Yes. Andũ a Kiambu geithĩkai ũmũthĩ mwĩna nyarari igĩrĩ cia kuma kũrĩa Kiambu. Na tũgagĩkorwo tũgĩkena mũno makĩria. Koguo na nĩ hinya one mũirĩtu kana mũtumia arakĩarĩrĩria ũhoro wa mĩako. Nĩkĩ kĩu gĩa kũgucĩrĩirie ũgĩkora handũ hau? Koguo no ngũnengere background yakwa. Nĩguo. The accountant. Koguo nĩ ndathiĩ thukuru na ndatrain as an economist, ndeka degree economist, ndacoka hau ndeka professional course ya accounting, ũhoro wa mathabu, na ndandĩkwo bengi. Koguo ndaruta mĩaka ta 5 ũguo there about, gacoka gakinya handũ nga develop this interest ya ũhoro wa gwaka. Nyumĩte family ya aciari makĩte kana mena raini ĩyo ya gwaka, na also bengi nĩ interact na andũ me mwako-inĩ, either developers kana home owners, tondũ bengi nayo nĩ kĩrĩ variety ya customers. Koguo with time nĩ interacted nao na ũkaget kũmenya ũhoro wa gwaka rĩ nĩkĩ mareka, na gũgakinya handũ ũramahe loans ma gũgĩaka. So the interest develop with time, kahinda as we jikarĩte bengi-inĩ. Then I was young na interest ya ũhoro wa gwaka nĩguo ĩkũingĩra. Koguo after kahinda kaigana ona ka mĩaka 5 nĩguo ndonire nĩ field venture na nyende kũmenya nayo atĩa nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Ti rĩu ndĩ thĩinĩ wa field ya gwaka. So that's when tũkwambĩrĩria ũhoro wa kambuni ĩno ĩreta Builders Point. Builders mwaki point harĩa ho karĩa tũrakorana, Builders Point harĩa makoranaga. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo Builders Point ĩgũciarwo na rũgendo rwambĩrĩrie. Yes. Na nĩ ũndũ mũthaka. Na nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hihi? We are now approximately 10 years. Tũkorwo
next year should be clocking riu miaka 10. Yeah, it's been a beautiful journey. Ni rugendo ruthaka. Miaka 10 ni gukiuga twari 2016. Yes. Wambiriirie kana hihi mundu akiambiriria gathabari kau na riu ukiringithania na haria wakiukinyite thaa ici ukiuga guikaire atia na gukoretwo atia? Hena tofauti nene. Then itiokite ni kurite muno na gukura in very huge dimension. Thaa ici mundu wothe they can own a home. That is one thing. Hindi ni kwari na notion ati no itonga kana mundu ina mbia kana mundu kogwa ndugi ni marutirwo nja uhoro wegie ati ni no hote gwaka. Hindi ona andu a rento nyumba iria ciheaga mundu kindu wonaga maraka tunyumba twiho tunini. Tunyumba twa rumu imwe, tunyumba twa rumu no ri warora ngino ria bururi wikarite even with the affordable housing project and all ni nyumba very high irathi iki kuma gikiro kimwe ngina kingi kuma gikiro kingi ngina kingi. Even the quality of the houses they should get na mundu uraka tunyumba twiho funny. The market thoko ni itikirite ona students wa iki ngina nyumba iria maraikara beautiful nyumba thaka. Koguo the industry itself ni kurite igakura in a very huge way. Yes, koguo it's been an advantage to us. Adore mundu ina hardware, mundu reka distribution ya material na maundu maria mangi igi hardware or rather indo cia gwaka. Yes. Mundu ungikorwo onake na kioneki kana hihi ni akoragwo na wendi wa gwikorwo hihi agikiambiriria maundu ma gukiendia indo cia waki. Hihi ni maundu mariku agire gwikorwo amenyete atanambiriria? Ni maundu mariku ungiuga ici ni thiri wagire gwikorwo ukimenya ringi horo wa haria wagire kuhingura ngikorwo ni kindu ta mbeca iria wagire gwikorwo wina cio ungi advice mundu mwire atia? Undu ambere ngira mundu ni namba wenda kuretikirite wira ucio ndarahingura tondu nete mundu ungi akihingura ikorwo ni undu wi thiini na ni solution aroka ku offer atiro ti biashara tere ingi. True. Ino ni haria uamwite we mwenyewe ati ndoka kurora ni gapiri kuiho niki giki ndirona mwaki dara tuka satisfied dara kinyanirio uria renda. Like for us ora twekire twarorire tukiona how do we mwaki developer kana home owner no yo manufacturer muthondeki wa indo ici tuko bridge atia gap iyo tondu thaa icio ngitwa ndi gwaka nduguthi wambiririe kambuni iria cirathondeka thimiti kambuni iria cirathondeka cuma ati wathi kwiyethera indo cia mwako and maybe on a project iria winayo ri it's not massive ti nene muno. Koguo hau niho mundu wa distributor kana mundu wa kwendia aroka ina tukarora uria urathondeka indo ici no uria uraka tukuma connect atia. That is ni wega ku consider what solution are you coming to offer? Niki giki uroka kunengera mwaki niguo gwĩtikire gwĩtikirike. However utorenda mbere na kuga undu wa mbere ni kwamba gwĩtikira. Yes. Une wira na ngoro yako hau. When you have that passion in you ni gukorwo uhuthu ona gwika maundu maria mangi mothe. Mundu nekambagiriria small ona thitwa mbiririe hau andu moe builders point hardware no do wa thimiti. No as miaka irongerereka ri tuthiete tu increase ite twambirina na thimiti ithano you know tugicoka tukiambira na ngari imwe ngari imwe ya ku distribute ohoro wa thimiti icio kana material icio then as muretikirika thoko-ini ri niho hau mukuongerera ngina ngari na mukuongerera product. Koguo nitwambire na thimiti nitwathi cuma nitwathi indo cietagwo board marine boards nitwambiriria riu retailing. Koguo ndaringanaga oroka ta retailer oroka ta wholesaler woka witaki urenda haso gutuika ki kwera mbogaga ndenda kandu ya kanini ka andu hauja no rukuria ukaga wina vision ya ati ndenda gukinyira mwaki wothe Kenya ndenda gukinyira aya maraka meko nona. Koguo hau ni undu go consider the capital that you have and also the vision. Need on a vision yo the basis exactly tudaone ku determine uroko hana atia wina hau ndigwiciria capital kana maria mangi capital ni go fall baadaye na resources irio kiri nacio ni cigugiuka no kwamba gwitikira wira na kwamba gukorwo wina horo thini waku na kwa also the vision how
ukuite kioneki kigana atia. Yes, at least una consideration hiyo ndio kuhota kumenya the retailer, the distributor, the wholesaler, what am I exactly. Na ni undu mwega undu ndeciria hihi rĩngĩ nĩ nduka ũrahingũra. Yes. Nĩ wagĩrĩire kũmenya harĩa ũrahingũra ndũgakĩhingũre wĩyendagĩria indo kana ũkĩrigagwo nĩ customer mataragũkinyĩra. Hihi hau nĩ hegũmata mũno kana nĩ hekũmata tondũ wĩra witũ naguo nĩ wendaga handũ hena movement ya andũ kana also kũndũ kũrathiĩ gũkũrĩte, kũndũ kwĩna potential ya gwaka. Nĩ ũndũ very important. Okay. However, not 99%, tondũ no ũkorwo wĩna handũ wĩikarĩte thĩiniĩ no ndũrelimit kũrĩa ũratwara. Again, I'll give you example ya Builders Point. Yeah. Builders Point tũtilimitaga tũkauga tũkũ-distribute arĩa me hakuhĩ. Koguo nĩ tumaga I've said twĩ Kiambu County. True. No gũtirĩ county tũtathiĩte o tũgĩtwaraga indo. Wow. Koguo tũtingĩ-limit tuge atĩrĩrĩ atĩ handũ ya tondũ yakwa twĩ Kiambu Ruiru, specifically we are Ruiru, handũ etagwo gwa Kairu. Tutikwĩlimit tuge tondũ twĩ gwa Kairu rĩ mũndũ ũraka Kawangware tũtikũmũkinyĩra. Asha. Yes. In fact, we have customers way kila pahali kwa nchi. Asha nĩ megwĩka atĩ nĩ twĩna customer kũndũ na kũndũ. Koguo ndũngiuga no kwĩlimit. Nĩ wega gũ-consider movement ya customer kana area ina potential ya gũkũra no ĩtikae gũkũ-limit. Oh, wow. Yes. Thank you. Na ngakihoka mwiroreri witũ no aragĩthiĩ na mbere gũikorwo akĩamũkĩra ũhoro. Reke tugikorwo tukirora ũhoro ũyũ at large na bũrũri witũ wa Kenya. Kwĩna maũndũ maingĩ ũgagĩkĩigua rĩngĩ maũndũ ma barabara transport. Maguta nĩ mongererekire na rĩngĩ ona andũ arĩa me industry ĩno yanyu ona kamũira thimiti ĩyo umĩte kuma Kiambu ũthiĩ kũndũ ta Mombatha kana ume kũrĩa kũngĩ nĩ hegũkorwo na ũthii. Hena thĩna mũnene kana inyuĩ mũtihutĩtio? Nĩ tũhutĩtio kwa njĩra nene. Yes, yes. Nĩ kahutia customer. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu maguta mekwongerereka ona kambuni ici cirathondeka indo ici cia mĩako ciratũmĩra maguta macio. Aya product iria ciratũmĩka gũthondeka indo ici cia mĩako ta thimiti onacio no cigũgĩtũmĩra ũhoro wa maguta macio. Ithuĩ tũra transport kuma kwĩ kambuni nginya kwĩ mũtũmĩri wa indo ici. Transport no ĩrendekana. Koguo ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ nginya product rĩ bei no mwaka gĩkĩ atĩa yũkĩrĩre. Koguo ultimate customer no mwaka egwĩka atĩ ũndũ wa maguta. Maguta nĩ makoretwo mena oguo nĩ ta ciuma no guo kambuni cirathondeka ciuma ici cithia nacio ciongerereke bei ya maguta gĩka atĩ na maũndũ maingĩ no marathiĩ mongererekete. Thank you. Hihi no tũhutĩrie ihinga nĩcio tugaga challenges iria cingĩgĩkorwo ciĩ industry ĩno ya ũhoro wa waki na rĩngĩ mũno makĩria andũ arĩa marakĩendia indo ici cia waki na mũno makĩria ona indo ici arĩa maracithondeka. Indo ici arĩa maracithondeka. At the moment rĩ tarũ nĩ ngũheana kĩndũ ta cuma. O tũrĩa nyambire na kuga twambĩrĩrie as Builders Point our bread and butter kana product ĩrĩa twambĩrĩirie nayo yarĩ thimiti. And then we ventured nĩ ũndũ wa customer gũtinda makĩũria mwĩna kĩna nĩho hau tũingĩrĩra cuma. Koguo rĩu ngĩcokeria ũhoro wa challenges kana ihinga nĩ atĩ kĩndũ ta ici cuma nĩ ambatĩte mũno bei. Na yambata nĩ ũndũ wa kĩ? Cuma ĩthondekagwo na scrap metal. Scrap metal kwa sasa ina wagi mũnene. Koguo scrap metal yaga mũthondeki wa cuma bei no mwaka ĩthiĩ igũrũ. Other than bei gũthiĩ igũrũ nginya quantity cienyewe kuona product yenyewe ĩgatuĩka challenge. Mũtũmĩri wa cuma ĩyo we ndarenda kũmenya atĩ kana kwĩnacio kana cirikuo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩnacio. Nona koguo hĩndĩ ĩrĩa ũtara meet need wendo ũcio wa customer it's a big challenge to us. Kana mũgathiĩ mũkerwo no mũthĩ tũtinathondeka kĩna koguo mũtikũhota gũkorwo mwĩna kĩna na customer we ndarenda ũhoro wa kũigua atĩ gũtirĩ na kĩna ndĩna mwako na mũko wagĩrĩirwo nĩ kũninũka within a certain duration. Koguo nĩ ndĩra expect date ya kĩna kĩgĩrĩirwo nĩ gũka. You know, koguo kona ũhoro wa reliability from the manufacturer nĩguo tũtuĩke reliable to the end user kana ũrĩa ũratũmĩra indo ici it affects us in one way hĩndĩ ĩrĩa kwĩna change ya mathogora.
thimiti na cuma nĩ kĩndũ kĩmwe kĩdeterminagwo mũno nĩ bei. Koguo nĩ tũrenda kũhe customer bei bacĩrĩre, bei competitive. No rĩu rĩ, naguo hĩndĩ ĩrĩa ciongerereka ũguo rĩ, nake customer akona ndũgamie mwaka ũyũ kana thiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ kana mũrenda twĩke atĩa. Nona hĩndĩ ĩngĩ tũrathiĩ na ngari as much as tũrenda tũkiugire twambĩrĩirie na unit cingũrũ, no nĩtũgĩrĩte tũkĩrehaga unit njerũ, but kwĩ hĩndĩ ngari ĩgĩa breakdown. Koguo ĩno ũbangĩte wĩra waku wega biũ, no mathĩna nĩ moka ũndũ ũtekũ-expectaga. Customer rĩngĩ akiuma na koroka kana ũndũ ũngĩ, no tũtikĩagaga njĩra ya kũ make sure na ithuĩ nĩtwĩka atĩa, nĩ twa offer solution kana we've communicated. At least customer akamenya nĩ arahota gwĩbanga wĩra wake. So there are some of the things tũgĩkoretwo twĩnacio. Rĩmwe nĩ mũgĩaga customer mũtwaranĩte thabarĩ nake, thabarĩ thaka, ũkona nĩ mwambĩrĩire project mũgathiĩ, ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra either resources irĩ nacio kana mbia iria abangĩte cigakorwo ci challenge. Koguo customer ta ũcio ningĩ ũkona project mũrathianĩtie nĩ amba gũ-stall, nĩ amba kũrũgama. Koguo ĩgatuĩka no challenge to the work either ya customer kana na ithuĩ tũrĩ endia. Okay. Yes. All right. Hihi mũndũ ũreyũria indo ici ciumaga kũ? Kĩndũ ta thimiti, kĩndũ ta mũndũ akakeria gwĩciria nĩ tũgĩcionaga no nĩ gũkũ. Nĩ kũrĩ makambuni nĩ maingĩ marĩa mahĩtũkĩtwo nĩ thirikari gũthondeka kĩndũ ta thimiti. Andũ nĩ makĩoya andũ ta Bamburi Cement, andũ ta Simba Cement, all of these factory, the good thing nĩ atĩ ci handũ hamwe Athi River nĩko magĩkoragwo. Icio nĩ cia thimiti, kambuni ciothe cia thimiti nĩ cikoragwo ci handũ hamwe. Na ogo nĩ ta cuma nacio, cuma iria tũdilaga nacio because on ithuĩ tũkoragwo nĩ ũndũ wa quality. We deal with specific manufacturer athondeke indo ici. Andũ tũramenya mena cheti, documents cihĩtũkĩtio nĩ KEBS. Tuona tondũ nĩ andũ tũroraga mũno ũhoro wa quality. Koguo nao nĩ makoragwo me kũndũ tofauti, Baba Dogo, kwĩ arĩa me Mombatha, kwĩ arĩa me Athi River ĩyo, nĩ kũraringana. But kambuni cikuo cithondekaga indo ici na kambuni cihĩtũkĩtio no cithondeke indo icio. Yes. Wagwetwo ũndũ wa bata wandehe kĩũria nyuma nakĩo nĩ ũkoraga hena nyũmba ciakwo, nyũmba ĩyo ĩtarĩkĩte nĩ yamomoka. Andũ nĩ mageragia gwĩciria thĩna nĩ aki kana thĩna nĩ indo iria ciratũmĩka gwaka nyũmba ĩrĩa. Na angĩkorwo nĩ kũmenya indo iria na gĩthũngũ njiguaga legit, kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega, kĩndũ gĩkĩ nakĩo nĩ gĩtigarĩtie, mũndũ angĩmenya atĩ thimiti ũyũ nĩ mwega, ũyũ naguo hena gathĩna reke njoe. Na nĩ wamenya andũ makĩendaga kĩmonimoni kugaga cheap is expensive. Yes. Kana nĩ goro kana nĩ raithi, ũngĩtwĩra atĩa mwena ũcio? Nĩ wega kũrĩa kĩũria kĩu tondũ mwĩroreri witũ nĩ wega amenye ũũ. Indo iria tũragũra kana indo iria customer arenda, counterfeit ciĩkuo, hau tũtikuga cirĩ kuo. Counterfeit ciĩkuo cia cuma, indo citarĩ nginyĩru gĩkĩro ciĩkuo cia thimiti, kana ona thimiti mũkame. Thimiti mũkame nĩ thimiti ũthiĩte handũ ũkanyihanyihio kiro ũgoka ũkenderio. Na nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo, na ndamenya thirikari nĩ igeranĩtie ona ũhoro wa gũ-fight ũndũ ta ũcio. Ngera mwĩroreri atĩrĩrĩ, ngera andũ arĩa me mĩako-inĩ atĩrĩrĩ, nĩ magũre indo kumanagia na mũndũ moĩ kana mũndũ maramenya nĩ ha. Tondũ indo icio ciũkaga na atĩrĩrĩ, nyũmba ĩgũaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. No ĩkorwo nĩ ũndũ wa indo iria citumĩkĩte, no ĩkorwo na hĩndĩ ya koroka kana hĩndĩ ya gwaka rĩ, mixture ya indo iria ciothe citumĩkĩte tiarĩ njega kana itiroretwo nĩ engineer. In terms of indo iria cia gwaka ta cuma na thimiti rĩ, nĩ kũrĩ factory iria kana kambuni iria cia thimiti, no ti thimiti, rather cuma iria tũĩ on ithuĩ twĩ in the industry citakoragwo cinginyanĩru. No na thimiti the same thing also happens, iria citakoragwo cinginyanĩru kana iria cikoragwo handũ ha gwĩkĩrwo thimiti ũgĩkĩrĩrwo kĩndũ kĩngĩ. Koguo ũrĩa twĩraga andũ arĩa maratũmĩra indo ici, menya handũ kĩrĩa ũraka nakĩo rĩ kĩrauma ha, no ũradeal nake, na hau nĩho tũkaga offer that solution. Atĩ tũkamenya ngari citũ ciauma kana ciathiĩ studio, atĩ ciathiĩ studio, ciathiĩ ogo nĩ factory, cigũthiĩ factory na itwarĩre customer direct. Reke twambe tũkinye hau, tũkuerera twambe tũhũmũke oro hanini. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka, Gatũrũ ka Wonjoria. Twambe tũrĩhe mbirũ 2-3 no nĩ tũracokereria.
TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Kameme FM na Kameme TV. Mwezi mirongo iri na igiri August turagwetera Murima by the Lakeside Tunes Festival. Korea Kiambu Valley Gardens. Murima by the Lakeside Tunes Festival ekari githione Rings Inda, Tony Young, Waitha Kawa Jane, Tony Nyadundo, Washkawa Bushedo, Kamoko, DJ Ricky Wayne, DJ Minor Runner Safi, Nagiege. Mami wadiarire. Give me a timber, clear on the window. MCs GK Sirikal, Moas Lee, Chris Kirubi Jr., Erica Mondi, Uratigitiko Hitokira, *826 *45#, Alibad 1500, regular 2500, group of 5 7000, VIP 10,000, powered by Media Max Waves. Kiumia giki tafarire yako kamuremi. Twahada, it takes close to 3 to 4 months. The prices ne to per kilo turehagio 260 to 300 shillings. Na eo ekorago depending factor ne depending on your perethrin content. Perethrin content ne tuga ni dagetha ihua riri. Perethrin content yumaga haha. Neno ithodekaga doom all those pesticides. After the 6th, 7th month, ikabiriria ke kuruta mahua maya. Yabiriria kuruta mahua riu ukaona mabiriria kuma ugwe ukaona they are ready to start to be harvested todo emeraga na ihenya. Mahua maya murona ai ni mahua very important in Kenya and also in the world. Todo ado marimaga tuge ke bebe, bosho, waru matumagira pesticides na maudu macio ma aphids maumaga kuma kwa mahua maya. The best decision I've ever made in my life ni kuhanda pyrethrum. Nyitanira na ithuĩ nigetha tumenye maingĩ megie urimi wa pyrethrum kana beniko na umithio waguo. Na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe naniĩ gũkũ gwa Kameme TV. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũkĩmenye kũrĩa gwa Kameme FM ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩ ngĩnĩia Shaman Simon Akata thĩinĩ wa hũmũka ya mwena ũcio wa FM. Na ikambĩrĩria gũkĩrĩma. Wanyita na ngari no yathiaga. Tiatĩ ndĩathiaga. Ngari no yathiaga. No gũgĩũka hoguo mĩakanga ya kĩndũ ta 87 hau ũguo rĩ around 87 1987. Yes. Baba agĩkorwo nĩ ambĩrĩria nake nĩ gũkũra rĩu nĩ mũkũrũ. Na ngari akĩrĩ onayo hau. Arĩ onayo hau. Na rĩrĩa arwarire rĩ. Na agĩgĩthiĩ thibitarĩ rĩ. Nĩ akĩambĩrĩria kwĩgaya. Ainoka. Atwara kwa thibitarĩ agĩcoka. No yathuri acio twa thibitarĩ magĩcokaga. Megayaga. Gĩkanũrwo meyogu. Mũno athia mĩaka ĩyo atene. Ona arĩa mekuo rĩu thaa ici. Megayaga kwĩgaya. Tondũ akiraga akona icoka rĩngĩ rĩa thibitarĩ tahatari. Ũyũ akirakirĩte akaigana. Arĩ o kũu. Kareherwo gacai. Akira akaigana. Mũmbi nĩkĩ aterĩgĩte gũka kũnyona. Mũmbi rĩngĩ nĩ mwarĩ. Akĩrwo rĩngĩ gĩtũmi akorio kana nengerwo thimũ amũhũrire. Amũnengerwo thimũ. Akoya thimũ akaigua hello maitũ. Baba kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru. Nĩkĩ ũterĩgĩte gũka kũndora na hĩndĩ mũmbi arĩ kũu kĩruta thikũ ithatũ hĩtũku. Nĩkĩ ũterĩgĩte gũka kũndora. Baba twakĩrĩ nawe iyo ndakiumire kũu iyo
Ne wari goko. turakire nawe na turaria maundu maingi muno. Na ndakwirira haria mbere were haria ni haku. Wathire kunjira ugicoka ukinjira ndeto icio ni turiaria. Ni haku hau. Amega kwega. Aja ukithithare makindo. Baba wakora ũgu. Agacoka kahe ũngĩ. Agirĩte rĩ. Kĩrĩa agaire indo ciothe na akiuga ngari ĩyo nĩ yake. Nĩ ya mũndũ ũyũ rĩu. Yake. We ithe. Agĩtigĩria. Nĩ agĩtigĩria. Na kũgaya ngari. Agaire akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Uge njĩra atĩrĩrĩ. Atĩ baba agaire akĩgaya nginya mũkindũri na to mũkindũri nginya ngindũri cio cienyewe. Yes. Akĩgaya harĩa mũkindũri-inĩ rĩ nĩ haka moce. Hau no ho ingĩendake. No ngindũri ti ciake nĩ ciakwa. Koguo ona angĩhurũka mũtĩ ũtamũ. Rĩu twagĩkorire ngari kũu. Ndiona ngari ĩyo ndagire na interest nayo. Yes. Tondũ ndeciragia atĩrĩ ndagĩkire ngĩciria atĩrĩ na gĩkari gĩkĩ mũndũ rĩ no ũgekĩra injini. Ũgagĩkĩra injini ũkariuga kenjikerwo rĩu reke ngwĩre. Ĩyo nĩ ithe na nĩ irima. Ĩyo nĩ ya baba ĩyo. Kama ndangĩa mũthikire na rogo buku. Buku ĩrĩa nyũmba ndĩakagĩra. Ĩno ĩkorĩa igĩrĩirwo mũkondoro. Wa ciana ithugumaga kũu. Ndaĩra ũrĩa mũnene wa kũmithia mĩkondoro akamũiria mwene kĩte atĩa. Okĩte kũmĩrora. Agaire atĩ kira kĩndũ. No aririkana akaiga na ngari ĩrĩa yakwa. Here kwa ikare o hau. Ndikahutio nĩ mũndũ. Yes. Matirĩ mũndũ tiga ũguo kuma ahurũka. Ona ndĩathenyũkire. Hau atĩ yapakirwo. Yes. Noho ona ũmũthĩ ũyũ ĩrĩ. Nĩ gwĩtigĩra kĩrumi. Atĩrĩrĩ. Ti gwĩtigĩra kĩrumi, nĩ gwĩtigĩra indo ciene. Kĩrumi ti indo ciene kĩrumi rĩu ti kĩrumi kĩu. Ndũkanyitwo nĩ kĩrumi. Wambĩrĩria gũkũga mũciĩ ũcio ukage ndĩarurumirio nĩ tondũ wa ngari. Ona ndĩarurumirio. Yes. Tondũ agaire kũrĩa kũngĩ guothe. Ũngĩthiĩ kũu gũtirĩ mbara. Aca. Augaga wega mũno akaiga hang'ania nĩ harĩa. Haha nĩ hana, haha nĩ harĩa. Ciathire ciaikũrũkire. Akĩgaya indo ciake ciothe. No ngari ĩyo aigaga nĩ yake. Yes. Nginya ũmũthĩ ona tũngĩthiĩ. Tũkũmĩkora hau. Igĩrĩirwo rĩngĩ mũkondoro kana igĩrĩirwo mbũni cia kahũa anĩmera na ũigua makuga atĩ ĩno nĩyo tũmithagĩria mbũni wakamũiria mwene agagĩũka na kũrakora gutarĩ ngũ wega matemaga mũtĩ wĩ mũigũ nĩ ũkoraga tũkũ tũigĩrĩirwo ĩkũigĩrĩrwo hau ũguo tũniarĩ na indo iria ciothe itarĩ na kĩrĩa kĩrĩ cikĩtio kũu thĩiniĩ na ĩkahingwo ĩrĩ o hau nĩ ahurũkire nginya magũrũ from 1987 ndĩrĩ yathiĩ na matingĩendia tondũ nĩ indo ciene mwene atakagĩra we ũkĩgaya arũriũka haku nĩ harĩa no mataka eno Nona ĩno nĩ yakwa nona coka ngucoba iria cikoragwo kũrĩa thito icio nĩ ciakwa nĩ kũigua igũtigĩtie anini kũhurũka athuri acio reke ngwĩre megaya ta rĩũria kata rĩũria angĩria ũigue megayaga mathiaga makona ta matagacoka thibitarĩ rĩngĩ ũiguaga wakĩra agayagĩra thimũ-inĩ akahe mũtumia wake ũhoro ũyũ akĩmwĩra na atĩrĩrĩ na ithe ndiakwĩrĩte kĩoro gĩkĩ nĩ ndĩrenda gĩthambio kĩhehere haha no kĩnyonia nginya harĩa ũrenda kĩenjwo harĩa kabere nĩ menja kĩngĩ gĩkĩ nĩ gĩakwa gĩtigathikwo menja kĩngĩ nĩ gĩakwa akwa gĩkaricobĩtwo akwa gĩkahingwo oka gĩagathiĩ agwa gĩkahingwo Kenera ngeneia cia Man Simon Kata o mũthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka.
nĩ ngatho mũno makĩria ngakĩhoka nĩ ũragĩkena kana nĩ wagĩkorwo ũgĩcanjamũka nĩ ngĩnia cia Man Simon na Kata ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere kũrĩa gwa Kameme FM. No rĩu nĩ twacokereria Kameme TV na ĩno nĩ tabarĩra ya Hũmũka na tũgagĩthiĩ na mbere tũrakĩarĩrĩria ũhoro wa mĩako na biacara ĩyo tũgakĩmenya ũrĩa ĩikaire, na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkinyĩte kũmenya indo ũrĩa cigĩtariĩ na gũkĩmenya ũrakĩgũra kĩndũ kĩega na gĩkinyanĩire nĩguo na tũkugaga atĩrĩrĩ mũhũthĩri wa kĩndũ gĩothe kĩa mwako nĩ atake makinya ma kũmenya kĩndũ kĩu kĩrauma kũ, na atige kwa assume atĩ kĩndũ kĩu kiumĩte factory kana kĩndũ kĩu nĩ o tũrĩa tũkuga legit. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ nĩ wega tũkameka sure kĩrĩa nĩ wega ona kũhimiza ona arĩa angĩ marendia, kũmeka sure indo ici tũrendia rĩ nĩ indo cikinyanĩire, nĩ indo nginyanĩru cia gwaka, nĩguo tũgerie ku avoid maũndũ maya ma nyũmba ici kũgwo. Na tũkuga nĩ tũĩ kambuni iria ci already thirikari ĩkĩte kũmahĩtũkia mahĩtũkĩtio nĩ KEBS atĩ no mathondeke indo ici na indo ici citũmĩke citarĩ na mathara mothe. Thimiti, mĩcumarĩ, cuma icio cia mĩako, cuma cia gũcinĩrĩra ona mĩrango kana matirisha, indo icio ciothe. Koguo nĩ wega mwaki onake akorwo ena ũndũ ũcio wa kwenda kũmenya kĩndũ kĩu gĩake kĩrauma kũ. Hĩndĩ ĩrĩa wanengerwo product bei yake, tarĩu ta theci nĩ ngũkũhe example, thimiti ona ũrĩa umĩte cheap biũ ũroma 700 ma ciringi 80. Nona koguo hĩndĩ ĩrĩa ndakorana nawe na ndambĩrĩria gũkwĩra ndĩna thimiti wa 600, ndĩna thimiti wa 700, nĩyo nĩyo customer aingĩ marenda, ĩyo ya 700 kana 100 ĩyo nĩyo customer aratengerera. No tũgakĩmenya either nĩ kĩndũ kĩiye kana kĩndũ gĩtakinyanĩire, reject nĩguo ĩtagwo reject. Na ũhoro ũcio no ũhapenaga na cuma. Cuma nĩ ngũkũhe ta kĩndũ ya cuma ĩtagwo D8, ĩno nĩ cuma ĩtũmĩkaga structure, na hĩndĩ ĩrĩa customer taruta ici in the market cuma ĩyo ĩrathiĩ na bei ya 510, 520. No rĩngĩ ĩkwĩra thaa ici atĩ ndĩ na cuma ya D8 na 400 kana 450, ĩyo already nĩ ũramenya ĩna maũndũ merĩ, nĩ cuma ya kũiywo kana cuma reject, cuma ĩtarĩ nginyanĩru. Na koguo tũkĩra arĩa maraka nĩ to make sure nĩ twagũra kĩndũ tũramenya number 1 kiumĩte kũ, na hĩndĩ ĩrĩa waheo thogora ta ũcio ona ũkenda kwĩyũria thogora ũyũ ndĩraheo rĩ nĩ wa maĩ, na angĩkorwo nĩ wa maĩ rĩ product nĩ yumĩte kũ. Nĩ wega nĩguo matũteithĩrĩrie na nĩguo tũteithanie, tondũ gaka nĩ kaũndũ ũhoro wa kũgwa kwa nyũmba no tũgithire solution, mwaki, mwendia indo magoka hamwe na mũthondeki indo magoka hamwe ku make sure ũndũ ũcio tina happen. Ti jukumu ya mũndũ ũmwe, nĩ jukumu ya timu yothe ĩrĩa ĩrakonania na ũhoro wa gwaka. Yes. Thank you. Hena mũndũ ũngĩambĩrĩria rĩngĩ agagĩkorwo customer maroka makora. Ũngĩkorwo nĩ atĩ ũndũ wa mwanya ũngĩka nĩgetha customer atĩ Wangarĩ agĩaka kana nĩ mĩaka yothe ariũkaga gwĩ Catherine na nĩ ekũhota kwĩra andũ angĩ kana hihi mũndũ angĩhota atĩa gwĩkorwo akĩnyitũkia customers industry ĩno kwa kahinda karaihu. Kwa kahinda karaihu Wangarĩ nĩ gũkoretwo industry ya mwako ĩkĩoererwo nĩ industry kĩhorera. By kĩhorera nĩ harĩa hatarĩ na customer service, ti tũrĩa ngĩthi bengi nĩ welcome, bengi nĩ ngwĩrwo this and the other, hena ũrĩa ũranyitwo. No rĩu ĩyo nĩ cenjetie. Even in the construction industry nĩ wenda kũmenya customer no mũhe customer service ĩrĩa yagĩrĩire, kwenda kũrũmbũyania na customer ũcio, kwenda kũmenya haswarĩ we nĩkĩ araka, no na kũmũofa advice. Nona advice ihana atĩa mũndũ ũtarĩ nginya arenda gwĩtia indo, no rĩu ũkamwĩra atĩrĩ angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ tirendekana kĩgĩothe rĩ, handũ ha gũthiĩ ũrakĩenda rĩ na ũrakĩenda in what quantities, ndũgathiĩ ũkĩigania ũguo na ndũrenda gũgĩtũmĩra kahinda kau. Koguo in the industry nĩ thĩte igĩcenjagia, customer service is key. Ti ta hĩndĩ ĩrĩa tene yokaga we ũgũra ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ twenderie mũndũ ũngĩ. Customer service is key. Nĩ ũrenda kũmenya customer ũyũ haswa objective yake nĩkĩ arenda, mwako-inĩ ũyũ rĩ timelines ciake cihana atĩa, arenda kũrĩkia project ĩno after kahinda kaigana atĩa. Koguo customer service is one of the things ĩrĩa nyonete ĩkoretwo thaa ciothe ĩkĩigwo kando, ĩrĩa
na ithu tukoretwo make sure ni raingira in the industry kwenda kumenya customer ni angi mararuta wira nake angiko tutina product fulani ri turutaga wira na suppliers angi koguo ni ngukwira koguo renda muthanga urenda kagoto no gutumihengania uri ungi guteithia ndona niguo customer ucio akaigua ni ararithika customer ucio ni kwenda kumenya angikorwo cio ndeithirie uhoro wa cuma akindeithia uhoro wa thimiti ona akihe mundu ungi wandeithirie uhoro wa mahiga then ni ndenda gucoka kuri we customer hindi akwari na challenge ni communicate mwendio hindi akwari na challenge ni communicate akanjira ni kugire this challenge koguo no twibange kaundu kangi nona ndoramutiganirie tondu ni akurehire it's not just about kwendia kindu asha it's about also wanting to know it's a journey ni rukarugendo twambiririe nawe and until karugendo gaka karikite ri tugutwarana hamwe koguo customer senere igwa ni ndenda gucoka koguo na arike project hiyo aikaraga kidogo ambiririe ingi ni kwenda nguka tondu ni aramenya this ni ra consider timu uhoro wa kwendia ugithiaga we endekire already apana no kenda guthie kathafari kauna customer yes ni ukoraga andu ingi ni mendire mabururi ma nanja muno na kwiragwo east or west home is the best ni ukoraga mundu ni arathi na kuria no ni arebanga uria angiuka agicoka mucii ena giikaro kiega mucii muthaka no ena kuria kumenya handu haria angigura indo na mutaratara na turia nime tutigagikorwo na tuo niho turakiuga ni keruhira andu amurimo bekororwo atia andu amurimo acio no trade makiria niki ani andu marenda ku invest one of the things tonete wangari ni ati with time ani andu marenda ku invest mushi because otoria wakiuga ni maramenya mwisho no megugicoka koguo andu marenda kwambiria onongo to mishi yao yes washoka kona ni mundu renda project idira gacoka ri niki agakorwo niki gakorwo gikimuhe returns koguo kuna ani andu maroka makenda ku invest makagea mushie magaka mushie in fact mithaka muno magacoka makomena rentals koguo ukona mundu cio nerenda guka nerenda by the time aracoka hina project iramuhe kindu extra na kaingi ikoragwo rentals koguo customer ni tumendete mena resources kiria maraga ni mundu mangihokera ati mambiririe thabari ino ya project ino ire kamateithia thiku ciao cia baadaye moka gucetu kana macoka micini ni mundu mwe mekwihokera indo ici koguo re twikaga hindi ria twenda ni tukoretwo tuki advertise muno in fact na tukoretwo tuki get a very good reception kuma customer anaja ane customer ria marakwira ndenda project ino tuge project handu ta Kiambu koguo ndina project ino na obviously ithuĩ nĩ tũgĩkaga kĩndũ ta site visit kwenda kũmenya project iha na customer tũgakĩrĩkanĩra nĩ tũgũgũsupplyĩra okorwo nĩ thimiti icio ciuma ĩyo kĩndũ gĩothe ũngĩenda wheelbarrow icio iciko icio na kĩ koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ customer nĩ gũtwĩra ici nĩcio indo iria tũrenda na ithuĩ at the same time nĩ tũkũmũcokeria quotation na twamũcokeria rĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ twetwara kĩndũ site yake tondũ nĩguo ti mũndũ wĩ Kenya twatwara site kindu giake ni kuri kindu tutaga delivery notes iria ciandikagwo niki giki gikinyire koguo customer no ri muonagia kana ukenda kumutwarira kana ukamuhurira mbica kiria giothe utwarire site yake no kumushira kindu gitagwo delivery notes niguo one niki githire ugacoka no kuciana kindu gitagwo invoice akariha based na kiria kireceivirwo site ini na koguo customer aja ni makoretwo mena gutwihokera ati ya kwamba kiria metia nikio giakinya tondu iyo ni ukoragwo challenge yao tutirenda metereire aja mena mbia tugucimuramura asha tugu communicate direct now koguo ndi customer mararehe resources Kenya na turenda kuma support muno they really want to adogia diaspora want to settle ni marenda kwambira project Kenya no marenda mundu cio mangihokera uhoro ucio wa kwambirira guthii na thabarĩ iyo yes wow na gukihoka ni marakigua na mwakimenya uria ni matwamukagira miena ya YouTube na kuria kwa Facebook technology ni okire na no twende kumenya hihi kana he undu iteithiriirie mwena uyu wanyu
in the industry nä teithĩrĩirie mũno ogo nĩ ũhoro wa gũcora na ũhoro wothe wa gwaka ũkĩambagĩrĩria na gũcora ti ta tene ũrĩa yagĩthiaga ũkambĩrĩria AI nĩ introducetwo mũno artificial intelligence nĩ introducetwo mũno especially ũhoro wa gũcora na ũhoro wa to make sure you get the mbica ĩyo complete ona kamũira ũhoro wa the physical yũkĩte atĩ customer no hote kũmĩta yĩtagwo render area ora customer araikĩrio akona the complete project na indo ciothe cikũtũmĩka ona tambĩrĩirie ũhoro ũcio just by using a system koguo AI nĩ ĩtuĩkĩte incorporated technology nĩ ĩtuĩkĩte incorporated as the industry grows nĩ rathi ĩkĩamũkagĩrwo again ĩkarehicisha maũndũ atĩ nĩguo ta kũmenya kamũira nginyĩte haha rĩ ici nĩcio mbire cirendekana nĩ nĩguo ĩkaumĩra na maũndũ marĩa mangĩ mothe which was not ĩtingĩahotekire mĩaka ya kitambo kidogo also na product iria ciratũmĩka ogo nĩ ta tene Wambui twatũmagĩra kĩndũ gĩtagwo mbaũ gwaka kĩndũ gĩtagwo slab nĩ ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra nyũmba right now kwĩ indo ciendagio citagwo marine boards ici nĩ board iria citũmaga ici nĩ board iria ũngĩtũmĩra kũform slab ya nyũmba board ĩyo ũkĩmĩruta rĩ unlike tene hĩndĩ ĩrĩa yakagwo na mbaũ rĩ nĩ harĩa mbaũ ĩrauma hau nĩ honaga dent kĩbaũ kĩngĩ kĩauma ũkona dent no rĩu ĩno tondũ nĩ flat ũkona nĩ kĩndũ kĩraumĩra gĩ smooth koguo na plastering rĩ ĩtigũgĩkwo as intense ta ũrĩa ĩngĩkĩrwo hĩndĩ ya mbaũ kana ona no mĩtige ũguo because ĩrĩa ũratũmĩra rĩu thaa ici rĩ nĩ kĩndũ very smooth so the end product is also very smooth koguo new products indo njerũ cigoka in the market technology goka in the market ikarahisisha hihi nĩ gũkoragwo na peak season atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa indo ciragũrwo mũno rĩngĩ kwĩna distribution makĩria gũkĩra ihinda na rĩrĩa gũkoragwo maũndũ methĩ nĩguo nĩ kũrĩ o ta industry rĩngĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa ciana gũcoka thukuru nĩ focus na gũcokia ciana thukuru koguo nĩ gũkoragwo kwĩna season ta icio hĩndĩ ya December nĩ ũkoraga andũ nĩ macoka koguo hĩndĩ ĩyo nenda gũteng'eria project tondũ akĩrĩ na matime ena mathaa macio magoka kuona project yake magoka kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere site-inĩ unlike hĩndĩ ĩno ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩra-inĩ andũ a nanja nao nĩ moka nĩ marenda kuona progress gĩateng'era hĩndĩ ĩrĩa megũkũ Kenya koguo nĩ gũgĩthiaga ũguo na rĩu festive ciakĩambĩrĩria rĩ twakĩamba gũkĩhũmũka kambuni nyingĩ nĩ cikihingaga twakĩamba gũkĩhũmũka all the way to January ciana ciagĩcoka then we settle back that's good ũgĩcũthĩrĩria future ĩhana atĩa ya ũhoro wa waki na no tũringithanie kuma ũrĩa bonete na mĩaka ĩyo 10 na nĩ tuongerere mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ta twĩna warora tũgũkorwo twĩha nĩ industry rathiĩ gĩkũraga nĩ industry na competition nĩ industry andũ metĩkĩrĩte tũtigwaka o twake nĩ twake kĩndũ sustainable nĩ twake kĩndũ kĩrarehe nĩ twake kĩndũ kĩra accommodate mũndũ koguo ti nyũmba o ũguo nĩ nyũmba thaka nyũmba na aingĩ mũno maka incorporate kĩndũ ta solar green energy ũhoro wa solar system nĩ ũhoro incorporatetwo koguo kona nĩ industry ĩgũthiĩ ũguo ĩkũrĩte area citangĩatwĩkire area citangĩakirwo rĩu thaa ici nĩ cirakwo nĩ kwĩ hĩndĩ tũngĩaugire kũndũ kwĩna steep koguo tingĩakĩka wathiĩ kũndũ ta Kawangware kũu kwĩna steep nĩkuo andũ marenda na nĩkuo nyũmba thaka cirakwo the same with Kabete kũndũ ngĩcirĩ nĩ icagi-inĩ no rĩu kũu icagi-inĩ nĩcio nyũmba class nyũmba thaka cirakwo it's an interesting industry nĩ industry thiĩte ĩgĩtĩkagĩra kũndũ gũtangĩakirwo mĩaka ya nahau rĩu thaa ici nĩ kũ-openete up wacoka kwakwo kwĩna ũhoro wa estates koguo kwĩna estates cirĩ kũrĩa kahũa karĩ tene kũu nĩkuo kũratigwo estates koguo ogo nĩ ta area cia Ruiru kũu nĩ gũtuĩkĩte ma estates kũrĩa rĩu coffee farms nĩ ciconvertĩtwo rĩu cigagĩtuĩka nĩkuo mĩgũnda andũ mathiĩte mekĩte atĩa koguo nĩ industry ĩrathiĩ ĩyamba ĩkũrĩte in a very good way
Wow. Na gutiri riu thikũ ici kũu nĩ gĩcagi kana kũu ti gĩcagi. Gĩcagi kĩu nĩ kwa andũ maraka. Rĩu nĩ gwakirwo kũndũ guothe nginya cianda iria twakoraga. Exactly. Nĩ maĩ na kĩ na indo cihandĩtwo. Rĩu thaa ici nĩ cituĩkĩte na to nyũmba ũguo. Ũrathiĩ wakora icagi nĩ nyũmba cia ngoroba, nyũmba thaka. Kũu kuna nĩ industry andũ magaka na ma-container na kũu kũndũ tangĩciria nĩguo no gwakike no rĩu thaa ici gũtirĩ kũndũ gũtangĩagĩka kwenda nĩ flat kana kwĩ rocky kana nĩ sandy with technology gũtirĩ rĩu handũ hatangĩagĩka. Yes. Wow. Mũndũ ũngĩenda gũgĩkorwo akĩingĩra industry either ya waki kana hihi ona gũgĩkorwo ona akĩhingũra handũ hake ha kwendia indo cia waki, ũngĩmũhe mũtaro marĩkũ? Industry in opportunity. Mũndũ ũrenda kũhingũra nehingũre nĩ arore handũ location o tũrĩa tũkiugire nena wendo ũcio nĩ ambĩrĩrie na allow mind ĩkorwo ĩhingũkĩte tũtingĩninanĩra. Opportunity ciĩkuo andũ arĩa marenda gwaka nao nĩ aingĩ nona na kwĩna variety. Kwĩna ũhoro wa tiles, kwĩna ũhoro wa thimiti icio, kwĩna ũhoro wa matawa, kwĩna ũhoro wa kino consider a lot of products. Nona koguo mũndũ ũrenda kũingĩra in the industry, the opportunities are there na it's an open field. Koguo nĩ kũndũ nĩ industry encourage andũ maingĩre nĩ industry as long as nĩ wahota ku identify kaũndũ ũngĩhota gwĩka nĩ gũteithia ũrĩa mwaki either developer kana home owner, the opportunities are there. Nĩ ingĩre na consider ngorwo nĩ ta kĩrĩa ingĩenda kũbatara mũno nĩ atĩ waingĩra industry no nĩ wega kũrutania wĩra na other suppliers, other distributors. Ndũngĩigana wĩ iki. Aca no kũnid mũndũ ũngĩ wĩ in the industry. No kũnid ona kĩrĩa ũrendia ona ngorwo no ũcio no ũrenda mũndũ angĩkorwo nyendagia thimiti no ndenda mũndũ ũngĩ ũrenda thimiti. Kwĩ hĩndĩ kũrĩ kinyaga demand ĩgathiĩ igũrũ mũno koguo ndenda mũndũ ũngĩ wa gũka along. Koguo the industry encourage andũ maingĩre, opportunity ciĩkuo. Manufacturers they are also ready kusupport ona arĩa maraingĩra. Koguo watu wengi kwa industry. Okay. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩ ingĩenda hihi ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia mistakes iria wonete andũ makĩ-make na nĩgetha matigagĩkorwo hihi mũndũ ũrenda kũingĩra ndagagĩkorwo agĩkora haceke na nĩ na ndagĩka nini nĩgetha ona tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria twĩre ũrĩa andũ mangĩmũnyita na nĩnjũ nĩ ũgũtũmĩtwo ngeithi na ngeithi ũngĩenda gũkinya koguo ihinda nĩ rĩrĩ. Nĩ thengiũ. Kĩrĩa ingiuga nĩ tũkorwo twĩ cautious. Nĩ industry ĩkoragwo ĩna kĩ aya gũthiĩ makĩhenanagia atũrame nĩme aya gũthiĩ conmani. Haya me mwena ũcio me mwena ũyũ mũno. Acio nĩo ũtĩkia na nĩ mamenyaga mũndũ mwerũ wa industry. Koguo nĩ mamenyaga ũrĩa ndaratuĩka sharp. Koguo nĩ megwetha njĩra mbinu bakwĩra ta rĩngĩ ndehera kĩna hana nĩ ngũkũrĩha wakinya hana. Akorwo tiwe mwene kĩndũ kĩu hena mũndũ ũngĩ mwene kĩndũ kĩu na rĩu nĩ mwana koguo matuĩke cautious. Mende kũmenya customer ũyũ nĩ kĩndũ nĩ thabarĩ enda kũmenya ũradeal na customer waku no. I think it's one of the mistake andũ mekaga tondũ wambĩrĩria biacara wĩna kaũndũ kau ga kwambĩrĩria wĩna kaũndũ kau ga gũthiĩ ũtengerete. Koguo acio makoni manini macio nĩ makorwo me industry-inĩ ĩyo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau, nĩ ũndũ wa kamweke kau. Ithuĩ twĩtaga Builders Point Hardware. Rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Nyambura, director wa Builders Point Hardware, na tũkoragwo twĩ handũ hetagwo gwa Kairũ Ruiru, Kiambu County. Na tũndiraga na indo cia mĩako na tũndiraga na wholesale na tũgũkũrehera harĩa ũrĩ. Andũ othe a Nairobi distribution nĩ free. Matũra-inĩ mangĩ we do transport for you na tũgakĩ-negotiate in terms of transports. Yes. Wow. Yeah. Koguo nĩ wamera ũrĩa mangĩkuona? Na namba nĩ twĩna namba Facebook nĩ tũrĩ Builders Point Hardware. Nĩ gũtwĩtaga ogo nĩ ta kĩrĩa namba ya thimũ 0718 358 588 kana 0726 117343. Itha no igore kana tukorwo twĩ team andũ a Builders Point harĩa aki makoranaga. Mmekaribishwa sana. Nĩ ũndũ wa ngeithi nĩ ngwenda kũgeithia dad na mom and also my husband, we are directors Builders Point Hardware, na my brothers and my sisters for the support. Nĩ mani supportaga mũno na arata na customers akwa
na all the locally na diasporian. Yes. Thengi muno makiria wakinya mwena wa Ruiru umageithie muno makiria. Yes, I will. Thengio nĩ gũtũrana hamwe nani gũkũ nĩ gwa Kameme TV yuma tabarĩra ya humuka gatũrũ ka wonjoria.